Yo, there's a boy. Mwega muthikiriria na mwirori wa Miaki na Membe TV ngiraga haha niho muciĩ wigue wi muciĩ ngetwo mũrũ wa Kimani. Rĩu indi ndĩritũ ndũmĩrĩri ya kiriketie ĩrĩa andũ maragĩcangĩire wega mũno ta marakiũragia nĩrĩ, augire atĩrĩrĩ, kama bado unaenda kazi hii wiki, surely you need further your studies. Good morning my people, hasra zenyu zijipe. Ndũmĩrĩri yakĩandĩkire harĩa ũguo atekorwo no agĩthiĩ wĩra wiki ĩno no ĩbatiĩ ũkĩ upgrade harĩa wĩra kidogo. Rĩu andũ marakia maoni mao tondũ kĩndũ kĩrakĩrĩ public, arakĩigĩte comment koguo nĩ marahotire kũruta maoni mao. Nĩ makauga atĩrĩrĩ, hii dunia Samido huenda hadi 25th Christmas. Akauga atĩrĩrĩ, the higher the level of studies, the higher the chances of you being at work even on Christmas Day, and the opposite is true. Gĩakauga haha atĩrĩrĩ, I feel attacked. Richard Mwa akauga ĩno nĩ ndamano ĩndĩ rĩu wambia. Jane akamwĩra atĩrĩrĩ, umeanza kiburi. Diana Wira akauga atĩrĩrĩ, acha niende, kuna wale hawana hata hiyo kazi. Ndĩragĩtambũra maoni. Rose Mwangi akauga atĩrĩrĩ, hata Samido ameenda na aliongezea juzi. Kamari akauga atĩrĩrĩ, shukuru Mungu kama wewe umebarikiwa kiasi, huendi joba na unatimiza mambo yako. Wacha sisi tuchape shughuli, siku ijipe Ngai mbere. Ni Rose Makidana tuona thutha ni wa mwisho auga atĩrĩrĩ, nisipoenda na mimi ni single mother, zimeongezeka rent, school fees, ni mimi hata 25th nitakuwa joba. Nimo nende makirekereirie kumena na ndũmĩrĩri ya Idi ndĩritũ. Yaku hii nĩ ĩrĩkũ? Comment how the